Jaya wabici nene cia kambuni ya Embakasi Ranching mwena wa Ruai nikuo ene shares aya magwikinyitie mari na mwihoko wa guthiukurwo kiriga kiria gituire kimarigicite magicarania na kihoto kiao gia kwigwatira migunda yao. Ndagika nini thutha wa ene shares aya kuoya ibandiko cia kumenereria urugamiririo uria uregeire wabici-ini na uria wekoirwo kumanyamaria kwa ihinda ria miaka mingi, andu matoikaine mamahithukira na kumatunya ibandiko ici kuria macokire gucingiria wabici-ini ici. Na thutha-ini mataruranga marua maria ene shares na arugamiriria aria eru makuonanagia kihingo-ini. Ene shares aya aria aingĩ ao maikitie matuko matigwo makonotete kihingo-ini na nja ya wabici ici, aingĩ ao magitariria thina managerera moko-ini ma urugamiriri wa kambuni ino. Niĩ ndagatire 72 ndina kana ka mweri umwe na kana kau riu ri karetwo cucu kau kari ka mweri umwe. Mugunda ucio ri ni kuhoya ndirahoya kana ni kugura ndagurite, angikorwo ni kugura ri njagirwo ni kuneo haki yakwa. Ona thengia ya gukorwo makihimberia mwihoko wa gukana kinyira kihoto kiao, riu ene shares aya makonania kurwo ni hinya kuona aingĩ ao matingihota gutara thabari cia kuraya iria manoha magikinyira kihoto kiao. Na niĩ njĩtagwo member na nani member athiĩte akaheo cia ici cierĩ ona nĩ njake kĩmwe nĩ gĩake. Undu uria uturite akuru aya ni kuona shares ciao riu ikiendio na njira ya kiriga, aingĩ ao magitariria ati manyumba no gwako marakwo cia-ini iria magurite gukorwo magitigwo mekonotete. Ni kurakwo umuthi kwi nyumba ya ngoroba maconiti nene muno na ti hanene ni haha rugo murimo uria wakire wa borithi. Riu ri ngakiuria atiriri tondu ni riu ni ndakimire kia-ini ri nduraga ndi mukombori ngomboraga niki na ndari na mugunda wakwa. No turio nacio methini wa thirikari ona maiguire aciari aitu tha mamenye atiriri aciari acio ni ku invest niguo mundu akagĩa na indo ciake ukuru-ini wake. Kiuria kinene ni uria arugamiriria hau kabere aria mahagurirwo mari wa wabici-ini ari ni hamwe na Lucenyo Kabi wa Mathenge, Muhuri Muciri na Walter Kigera, gatagati-ini kangi kuria kamiti iria yandikithitio register-ini iria yoikaine ta CR12 ni mwandikithia wa kambuni yonanitie maritwa ma kamiti ya andu 13 aria ni angi na aria nginyagia umuthi matire metikirio kuingira wabici-ini. Angikorwo ni wathurukwo ri nduthie mucii kana ucoke gwi shareholders uthi uthurwo, no ndungiikara haha wabici wihingire utinde ugitia andu mbia ugikiraga muhuko. Umuthi uturenda kumenya atiriri aya andu maraingira ri marakora director ariku, tondu director aria me mwena uyu witu nio mena CR12. Ona thengia ya kwirikana gukorwo mari wabici-ini mugaru na watho, umuthira-ini cia aria marenda kweruhiria ukombori wa migunda ya kambuni ino ciuma ndai gikuruhania nginyagia maabitha kuma ministry-ini ya migunda. Kiuria kinene ni ari gitumi kia maabitha ya kurutithania wira na rugamiriri aria marikitie kuhagurwo. Thina uyu wothe urehetwo ni thirikari tondu andu aria aingi me thiini wa mugunda uyu ni andu aria me thiini wa thirikari, na nikio muonaga gutigiaga na nja. Ari hakuhi miaka 3 kuma riria madirector eru macagurirwo kambuni-ini ya Embakasi Ranching, madirector ya matire moya wathani wabici cia kambuni ino. Kiuria kinene kirikana ene shares ni makamatha kihoto kiao gia kwamukira migunda yao. Haruni ya Kameme TV kuma mwena wa Ruai, kaunti ya Nairobi, ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.